Thaa ĩmwe na nuthu cia hwaĩ wa ira nĩguo aikari a Gĩtembũri Matathia maracemanire ũthiũ kwa ũthiũ na ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩrahingire gĩcunjĩ kĩnene kĩa barabara ona gũcũngĩrĩria kĩeha amu nginyagia rĩu andũ atatũ matirĩ maroneka. Kumana na nduma nene ona mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura, mĩhang'o ya kũmahonokia rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu, rũhonge rwa mũtharaba mũtune ona mbirarũ yambĩrĩirie rũcinĩ. Mbica ĩno ya matinga maya o mwena wa barabara ĩgĩkĩra ũira ũritũ wa ihũba cia tĩri, mahiga ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrakuirwo ituĩka-inĩ rĩrĩ. Aikari marauga rĩrĩ ti ituĩka rĩa mbere ĩndĩ nĩrĩo rĩgerete ngero makĩria. Mnamo tarehe 24 Aprili kumeporomoka mara zaidi ya 10. Viongozi wanakuja hapo na trakta inasongesha mchanga tu kidogo tu ili tupate kwa kupitia, na tumekuwa tukishukuru, lakini haijakuwa mbinu mwafaka kwa sisi wakaazi wa hapa. Ile mchanga imeteremka na kulalia barabara ni karibu eka 2, kwa hivyo ni kazi mingi inahitaji kufanyika, na hii hali ya hatari imekuwa ikitokea hata kwa hii barabara na hii sehemu, ni vile tu haijaathiri watu wengine. Igũrũ wa harĩa ituĩka rĩrĩ rĩambĩrĩirie nĩ mĩciĩ ya andũ ĩrĩa ĩtarĩ rĩonererio rĩa maĩ, ũguo arĩ kuga marima mothe menje no ũgwati amu maĩ macio ma gĩko no macũngagĩrĩria kũhũtha gwa tĩri. To ũguo tu amu gĩthima kĩa Nduaci gĩthereragia maĩ nginyagia mĩharũrũka-inĩ ĩno kũrĩa kũrĩ andũ. Hii barabara ilikuwa inajengwa, ilikuwa imechimbwa kitambo, lakini hakukuwa na maporomoko mpaka wakati mvua ilikuja. Kwa hivyo ukweli ni kwamba mnapoangalia hapa unaona tayari kuna mto na hakuna mto ilikuweko. Kwa hivyo ni maji ambayo baada ya mvua kunyesha maji yamesivu, yameingia upande wa chini. Wira wa tũhũ rũciũ no ũkenyũka. Can you imagine ũkũrĩa kumĩte kũrĩa more than 100 meters gĩko kĩu gĩothe kĩharwo. So instead of finding solution nĩ gũka gwetha endia ikĩhonia. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ũrĩa watinda gĩikaro-inĩ gĩkĩ orĩtie aikari arĩa marĩ mĩkĩrĩti-inĩ ya kũrĩa kũngĩtuĩka mathame. Watu wakae kama wanatahadharisha sana pande hiyo ya chini kutoka siku ile watu wameambiwa wahame. Hata sasa tunasema watu wakae wakiwa macho sana, huku ile kitu ya muhimu mpaka hii mvua ikwishe, wacha watu wakae upande huu wa juu. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa barabara ĩno ya Mau Mau kĩambĩrĩirie Uplands kwerekera Maĩ Mahiũ, ĩndĩ ona kũrĩ na ũguni aikari arĩa mahakanĩte nayo matũire na kĩrĩro amu nĩ yatiganĩirio ũgwati rĩu ũkĩha kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathanda. Hii barabara yenyewe vile ilivyo, hii kazi lazima irudiwe, kwa vile mvua ingine ikinyesha haiwezi kukaa namna hii. Hata sio mvua peke yake, hata wakati wowote inaweza kuwa hatari, kwa vile uzito wa hiyo mchanga kidogo ukitingizwa inakuja hapa. Kilomita nini kuma haha kwerekera Maĩ Mahiũ nĩkuo mũtino wa ituĩka ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 60, ihoya rĩa aikari harĩ mateithĩrĩrio gwĩthara matuĩka mangĩ matanarũmĩrĩra. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩnene kĩa matuĩka marĩa makoretwo makĩhanĩka barabara-inĩ ĩno. Bamĩrĩ cia arĩa marekũĩrwo gũkorwo mathikĩtwo haha no igũthiĩ na mbere gweterera rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩrathiĩ na mbere, nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩaria arĩa marĩ gũkuhĩ na kũrĩa kũngĩgĩa na matuĩka makorwo magĩthama. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gĩcigo gĩa Kĩmende, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.